Mĩhang'o-inĩ ya gwetha ũnyiti mbaru icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, ũmũthĩ mwaũ wa mũng'ethanĩro ũkwambĩte hema mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthiĩ na mbere na gũkĩra ũtongoria wa President William Ruto. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, Martha Karua wa PLP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa na Justin Muturi magĩthiĩ na mbere na kũgathĩria ngwatanĩro yao ĩrĩa maugĩte nĩyo ĩkainũkia Ruto mwaka wa 2027 na kũmũtua president wa itĩna rĩmwe. Alijaribu kugawa Mount Kenya East na West, wa Meru, wa Embu wakakataa na Wambere. Amejaribu kugawa Kiambu itoke Mlima Kenya, watu wamekataa. Anamwaga pesa kila pahali atutawanye. Atongoria mokĩire wathani wa Ruto makiuga ũkoretwo ũrĩ wa kũinyeria Kenya makĩmakuruhania na ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ. William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings. When our children are at home, when hospitals have no medicine. SHA is a scam. Our Kenyans are suffering. Our wage bill iko juu. Baka pesa ya kukura, pesa zote mmeiba. Atongoria maugĩte Ruto akoretwo akĩnyitana na atongoria a rũrĩrĩ rwao nĩguo gwetha ũrũmwe, no hĩndĩ ĩrĩa atongoria angĩ manyitana akamakuruhania na ũkabira. Nasikia wanataka kucreate viti hapo. Ati ndio Gideon na watu wengine wapate viti. Mimi nikisema tuungane hapa nyumbani anasema ni ukabila. I want to tell you, if we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. Makinyĩrĩria atĩ ũrũmwe wa ũndũ gũthingithio na gũtirĩ ona ũmwe wao kũgĩa thiriti na Ruto o nginyagia mathondeke thirikari yũkĩte. We want to know whether you are graduating the goons that beat people up during demonstrations to become a full-fledged militia to attack people because you know Kenyans have decided you are one term. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Uwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila haiwezekani. Rĩu nĩ morĩtie mũingĩ wa Kenya kũmanyita mbaru na kwĩyũmĩria kuoya kura na njĩra nene nĩguo gũkinyanĩrio gwa kĩoneki kĩa itĩna rĩmwe rĩa wathani wa Kenya Kwanza. Wakati ya Moi tuliona Moi alikuwa anapatia watoto hata maziwa ya bure. Wakati ya Kibaki tuliona akiwapatia masomo ya bure. Lakini uongozi huu umeamua kuua hao vijana. Tutasimama imara na Kasogo nĩtũramũinũkia kana dede. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.